Kiama gĩa PNU gĩkĩbũrĩra ndebe ngwatanĩro ya Azimio La Umoja kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩrĩire aikari atĩ kĩingĩra wathani-inĩ thutha wa kĩthurano twerekeire gĩgatigĩrĩra nĩ gĩakinyanĩria maũndũ marĩa mathumbũraga mũingĩ wa gũkũ ta kwetha thoko ya maketha mao. Hakuna mtu ajui tunahitaji kuongeza mapato ya hawa vijana. Hiyo itawezekana tukiunda uchumi vizuri. Kila mtu anajua mkulima anateswa na bei ya mbolea. Tunataka mbolea bei iende chini. Atongoria arĩa mararũĩrĩra iturwa itiganĩte rungu rwa kĩama gĩkĩ mereire mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ mathura atongoria arĩa mangĩmaretera maũndũ mothi wa na mbere. Na nĩgetha mwĩtĩkie thiĩ Kagio mũthenya wa thoko. Marigo maiyũrĩte kũu, nyanya ikaiyũra kũu, mũcere ũkaiyũra kũu, no thoko gũtirĩ. Makĩendia cioneki ciao, atongoria aya maugĩte nĩ megwaka iganda cia kũgacĩrithia maketha ma mĩgũnda ya arĩmi na kũthiĩ na mbere na kũnyitithania mũingĩ. Ile kitu muhimu ya kukumbuka tukiwa hapa sisi wote tunahitaji umoja. Tunahitaji maendeleo. Icera rĩa kĩama gĩa PNU kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa ngwatanĩro ya Azimio La Umoja gũtabania mũcemanio wa kũnyitithania ciama itiganĩte marĩ na muoroto wa kũnyitithania Kenya na kũbunjia thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.